Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria mĩaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithii makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thii ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga giathi na ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu ona enio turumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite, gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ
Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amũkũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuane ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo county-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu. Ona tukĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nemo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Kama ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah.
witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũnjarahũra, ngetĩkia Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka o ino tu njuge Jesũ nĩ Mwathani, ona njarie ũhoro wa ũthamaki wake, ona njuge ũhoro wa mwaka wa Ngai, na njarie njuge Jesũ nĩ mũrĩithi tondũ nĩ andeithĩtie na akamenyerera. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe. Wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai o kũrĩa ũrĩ na harĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ witũ, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Niĩ ndĩna thayũ, ndokĩra ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndeithĩtio nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, na ngitĩrĩtwo na menyereirwo nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ mũhonokia. Wĩ karibu sana nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ na nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, twarie kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo na tũhĩgĩrĩre mũno wĩhokeku-inĩ wa Ngai witũ. Rekei tũcokie ngatho. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani waku, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndetĩkia ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyamũkĩria ndakaya Ngai, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũiguaga makaya na mathaithana maitũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũndirikana ũkĩririkana andũ arĩa wendete. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya na kamweke ga kũingĩra kĩgongona-inĩ na njarie na njuge Jesũ nĩ Mwathani. Ndacokia ngatho nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi, na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ wĩhokeku mũingĩ ndĩ moko-inĩ maku. Nĩ wega mũrĩithi ũrĩithagia, nĩ wega Ngai we ũmenyagĩrĩra, nĩ wega Ngai we ũgitagĩra, nĩ wega Ngai we ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũkĩnyitanĩra ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, reke tumĩranie ngoro na meciria. Reke tũtige Ngai kĩgongona kĩa makuorotana, reke tũtige gũteanĩra maũthĩ, reke tũtige kũritũhanĩria rũgendo, tũhũthanĩrie rũgendo nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ mawega maguo, reke ũiganwo nĩ irathimo ciaguo. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtugi waku ũkorwo wĩ mũingĩ, reke ũgitĩri waku ũkorwo wĩ mũingĩ, reke ũhonokio waku Ngai tũũkenere na tũwambararie, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria twakũhoya wambanĩrie hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mifango iria ndimubangire ti ya uru ni ya wega ni mifango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na nikio riu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakuria na gitio kanyitanira hamwe na ithui tariki 1 mweri wa 11 thiini wa mahoya ma o mweri ni monthly prayers. Twiga we mutheru muriithi mwega ohora athuri aya na atumia ohora anake aya na iretu ona ciana nyingi ndakuinyamirira muthamaki uritha ngiuga guthera ni we Ngai ni ugoka unyitanire hamwe na ithui tukihoya amukuhoya hamwe ni gwikagira witikio wa kiungano hinya na gwitikia ati Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ogetawe. County 47 cia bururi wa Kenya twerekeirio ng'aragu-ini, andu makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuo, ndahanda muoyo kaunti-ini ici thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wigocithie na thigino ya andu aya, wigocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na iretu na ciana, wigocithie na mawira ma moko mao thiini wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ukanyitana na ithui tugithathagia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukimugosha hamwe. Nayo ndungata ya Ngai itureithia na kiugo githeru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atuhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makiria muthenya uyu noguo ugakorwo wa kuhe arumiriri aitu maguta nemo anointing oil aria matarikitie kwamukira tama ya Ngai kĩgongona kĩama ndimerekeirie kuri andu aku, ngimatigithukania na maguta maria mangi mothe mari muhuro wa riũa, ngimatua maguta matheru. ni kuria Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige. Ngai witũ amũrathime mũno mũno mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ, mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia
44 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 na nĩgetha tũthiĩ na mbere na nĩgetha tũrore kana nĩ tũgũtindĩkanga mbere ĩno tũhetwo nĩ Mwathani na nĩ tũgũthoma na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ tũkũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega gũkĩra gũtongorio nĩ convoy iria itongoragia andũ arĩa marĩ hinya. Ũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega gũkĩra kũrangĩrwo nĩ arangĩri arĩa marangĩraga mũndũ. Ũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega gũkĩra ũgitĩri wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ ũgitĩri wa Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtũririkana mũno. Ũguo mwĩ karibu sana nĩgetha tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ nĩ akwendete na wĩna kĩanda gĩa kũrĩrĩra kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twamwĩta nĩ atwĩtĩkaga na twamwarĩria nĩ atũthikagĩrĩria. Twamwĩta nĩ atũthikagĩrĩria. Mũndũ no age gũgũthikĩrĩria, no Ngai nĩ agũthikagĩrĩria. No njage kũguthũkana ruo mũno bata-inĩ waku, no Ngai nĩ akinyaga tene. No njage gũkũhe hihi kĩrĩa ũngĩkorwo ũhoete, no ũrĩa tumĩte thutha nĩ mũheani na Ngai mũtugi. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra na tha cia Ngai witũ nĩ cia gũtũũra. Ũguo ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na Ngai ũyũ nĩ anjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩyũĩ. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũteanga ũthamaki-inĩ wa Ngai, na gũtirĩ na ihinda rĩa kwananga. Nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ aheanĩte, na nĩ ihinda rĩa kwambararia ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Bata no gwĩtĩkĩra, uge ĩ nĩndetĩkĩra, nĩndetĩkĩra. Tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga Jehova etanire na mũgambo, akĩũria nũũ kwambata kĩrĩma. Arĩ ũteithio-inĩ wa Roho Mũtheru akiuga Musa ndaigana kũrĩa marĩgu, atĩ nĩ kũgũthũka agũthũkirie akiuga Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ. Rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ itũũra rĩcemetwo nĩ Ngai ta bũrũri wa Kenya, na rĩendetwo nĩ Ngai ta bũrũri wa Kenya, na rĩcemeirwo mĩena mĩingĩ, rĩroreirwo mĩena mĩingĩ, tondũ Ngai witũ nĩ atũheaga ihinda. O ũguo no ũguo Saitani ateng'eranĩtie narĩo, na Saitani nake nĩ ehĩtĩte, akenda ũthamaki wake ũtũgĩre thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No nĩ tũgũthaitha Ngai na twĩtĩkie Ngai atĩ ũthamaki wa nduma ndũrĩ hĩndĩ ũgũtawara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩreruta ũhoro wa ũnabii na ũhoro wa Deputy President Rigathi Gachagua. Wenda kũmenya ũnabii, ingĩra kĩrĩa-inĩ kĩa nabii. Nginya mũndũ woigĩte nĩ egũthiĩ, nginya mũndũ woigĩte ũrĩa gũgũthiĩ, rĩu ningĩ ũnabii ningĩ nĩ ũragarũrũkire. Ndũrabatara kuorota mũndũ, ũrabatara gũthaithana bũrũri-inĩ ũyũ, na gũthaithana nĩkuo kwama.
Elisha athaithire Elijah akimutigira nguo thuru guthaithana. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya nĩ kĩhĩtahĩtano gĩa kĩĩ gĩkuo. Kia nũ ũrathire nĩ egũthiĩ, nũ ũrathire nĩ egũtigwo. Nĩ tumeire boimu-inĩ imwe cia wana na ũrimũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Nĩ egũthiĩ ndegũthiĩ. Nĩ egũthiĩ ndegũthiĩ. Na nĩkĩo gakinyĩra handũ ngĩmwĩra mũndũ erathĩre na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Amba wĩrathĩre maũndũ maku. Na andũ aingĩ makĩaga gũtaũkwo nĩ gĩtũmi gĩa kĩhunjio kĩu. Tondũ ũrenda kũrathĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha ũgĩe ngumo kana igweta. No maũndũ marĩa maritũ, marĩa me hitho-inĩ, ũthamaki-inĩ wa nduma marĩa Saitani arabanga ndũguũragĩrio. We ũguũragĩrio ũhoro wa mũndũ kĩũmbe. Niĩ nditũmĩtwo kũrĩ mũndũ ũmwe. Nditũmĩtwo kũrĩ mũthamaki wa bũrũri wiki na atongoria ake. Ndũmĩtwo thĩ ĩno ya Ngai. Ndũmĩtwo mũhuro wa riũa. Na mũhuro wa riũa nĩ mwarie. Mũhuro wa riũa nĩ mũnene. Nditũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa me igweta iki. Korogoco gũtirĩ mũndũ ũkinyagia ndũmĩrĩri ya Ngai nĩguo ndakwĩrire. Kĩbĩra gũtirĩ mũndũ ũtwaraga ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndũmĩrĩri cia Ngai twacituire o cia matũũra marĩa mairige. Twacituire o cia matũũra marĩa matũgĩru. Gũtirĩ mũndũ wĩna ndũmĩrĩri ya street children. Gũtirĩ mũndũ wĩna ndũmĩrĩri ya andũ arĩa matarĩ mĩciĩ. Ndũmĩrĩri iria twĩ nacio nĩ cia andũ arĩa me mĩciĩ na andũ arĩa atongu. Ngai ũrondeithia na ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ihinda rĩrĩa Isaia arĩtie na ihinda rĩrĩa Jeremia ũyũ arĩtie akoiga atĩ andũ matirathaga matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Matukũ marĩa tũrĩ nĩ matukũ ma ũgwati. Ĩtĩkĩra kũgĩa na mũcemanio na Ngai waku. Ĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai waku. Na andũ aingĩ nĩ marokĩra ũguo metereire kũigua prophecy ũrĩa ĩroiga. Nĩkĩo ndakwĩrire wĩrathĩre mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Na kiugo kĩu tũgĩgĩtambũrũkia ũrĩa Roho wa Ngai atũteithirie. Tondũ andũ aingĩ marenda kũrathĩrwo. Andũ aingĩ marenda kwĩrwo kuuga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kenya andũ manaratha na kwanaga kũhinga ũrĩa mararatha. Andũ manarĩrio nĩ Ngai na Ngai anaga gwĩka ũrĩa ararĩirie andũ ake. Tũkamenya ũnabii nĩ wa maheni. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa me njĩra ya rĩũrĩro. Nĩ kũrĩ andũ gũkũ manarĩrio nĩ Ngai atĩ amera mathiĩ matuĩke president. Nĩ kũrĩ andũ manarĩrio nĩ Ngai gũkũ merwo mũtumia nĩwe ũgwathana. Ihinda rĩu kũrĩ andũ manarĩrio nĩ Ngai ng'ania nĩwe ũkũingĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei ũhonokio witũ ũtige gũikara ta nduma. Ngai ũrĩa twendete ndehĩngĩcaga. Nĩ hĩndĩ kũrario ũhoro wa ũthamaki. Ndawarĩtio tanoka na ngĩwaria woka na waikaikara. Ngĩmwĩra tũrĩ ũthamaki-inĩ wa kwĩrĩhĩria nĩguo ũroka. Ngĩmwĩra mũtikorote ũthamaki ũrĩa mũkũrũ tondũ nĩ mũkerira. Maũndũ macio mothe ndirĩ ũndũ itamwĩrĩte. Ũguo ona mũtungatĩrio na kana nĩ oĩkaine kana ndoĩkaine. Tũtirathiĩ na ngumo citũ. Tũrathiĩ na ũrĩa Ngai ambĩrĩirie kana nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ.
tene hindi andu marona ni magutuka mekire kamwale ko kagai wanyu acenjagia kagai wanyu agarurukaga kagai wanyu etoro tari ngai wa ngai cia Baali iria ciarĩ cia mũndũ gwĩtwo Elijah na anabii ngai cia Baali kako hindi akomaga ndigĩikarĩte ũguo thĩ ndĩroreire nĩ hindi mũroiga nĩ hindi mũraria mũrĩ acerere nĩ mahinda na andũ arĩa ũrera no acerere nĩ mahinda ithuĩ twĩ kũraihu mũno Theophilus na tũgũikara twĩ kũraihu na tũtiĩkinyĩrĩka Ngai witũ aguũragia maũndũ tene na makario tondũ tũtirĩ na nganja na ũnabii ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo na ndũhĩtahĩtanagwo naguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tarekei ndĩmwĩre wĩrathĩre nĩ ngũcokera kiugo kĩu rĩngĩ tondũ wetĩkĩra kũrathĩrwo nĩ ngũkũhĩngĩca wĩrathĩre maũndũ manene wĩrathĩre ũrĩa ũngĩenda itũũra rĩaku rĩikare wĩrathĩre ũrĩa ũngĩenda mũciĩ waku ũikare wĩrathĩre ũrĩa ũngĩenda gũtungata Ngai tiganai na ũrathi ũyũ tũrekĩra gũkũ online rĩu ũnabii ũrĩa wĩkuo nĩ wa gũcaria nĩgetha tũgite nyũmba citũ nĩguo wĩna korogo gũkĩra na ũnabii wĩna sirabu ũrahũra ũgokĩra na ũnabii Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ti ũru tondũ nĩ content ya comedians Ngai nĩ atũteithie rĩu we nĩwe ũgũ-choose we nĩwe ũkwamũra nĩ maũndũ marĩkũ ndĩrĩendaga kũigua matũ-inĩ makwa nĩ maũndũ marĩkũ ndĩrĩendaga gũthikĩrĩria ma Ngai witũ roho ũrĩa wĩkuo wa maheni ũingĩrĩte nginya igongona-inĩ na kũrĩ maũndũ tũthomete maingĩ mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio ũrĩa nginya athĩnjĩri Ngai magarũrũkĩte magatungata mũndũ mũka wĩho nĩ ũkũnjĩra rĩtwa rĩake thĩinĩ wa kũguũrĩrio akanyuithia athĩnjĩri Ngai roho mũũru kwaria maaragia ũrĩa arenda gwĩka mekaga ũrĩa arenda na ngĩmwĩra kĩgongona kĩ hali mbaya nĩ gĩacenjia ariũ na aarĩ ithe witũ tatiga kwagaga ũhonokio-inĩ tatiga kwagagio kiugo-inĩ kĩa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩ twerwo nĩ Jezebeli ũthamaki wa Jezebeli nĩguo wĩ igũrũ na wĩ nginya makanitha-inĩ wĩ nginya ahoi-inĩ Ngai tondũ matirataũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ marahoya nĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai ũiguaga nĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩ Ngai wambararagia andũ arĩa marĩ ake na niĩ nĩ njũĩ nĩ twaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa we na niĩ rĩu ngũcoka kũruta ũira wakwa niĩ njũĩ nĩ njaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa we ona andũ a Theophilus ndiĩ marutagĩra ũira
Rekei ithuothe tũingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ twĩthomere kiugo na twarie ũhoro wa Ngai ũrĩa we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩmenye ũrĩa ũtariĩ na wĩtaũkwo ũrĩa ũtariĩ na wĩmenye ũrĩa ũhana. Na wĩrathĩre maũndũ manene. Na wĩrathĩre maũndũ ma gũtũũra. Ndirĩ mũndũ ndĩrutagĩra ũira. Ndirĩ mũndũ ndĩrĩeragĩrĩria. Kenjarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Ona we tiga kwarĩrĩria mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Arĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Tiga gwĩka ũndũ ũkenie kĩrĩndĩ. Kenia Ngai ũrĩa we. Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra. Ndĩreciragia ũhoro wa ngwatanĩro ĩno itũ nawe. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa ngwatanĩro ĩno itũ nawe. Ndĩramĩhe rĩtwa ngwatanĩro ya thayũ, ngwatanĩro ya gĩkeno na ngwatanĩro ya wendo. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya wendo wa Ngai. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya thayũ wa Ngai. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya gĩkeno kĩa Ngai. Thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ no tungata wothe ndĩratungata. Nĩ ngwatanĩro. Na andũ me ngwatanĩro matinoganagia. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya thayũ. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya gĩkeno. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya wendo mũtheri wa Ngai. Na ndũrona kĩndũ kĩega ta wendo wa Ngai. Ndũrona kĩndũ kĩega ta ngwatanĩro ĩgocithagia Ngai. Tondũ ngwatanĩro yothe ĩgocithagia Ngai, hinya wa Roho Mũtheru nĩ wonekanaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo rekei tũtwarane tũrĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa guo na tũrĩ ũnabii-inĩ ũrĩa guo. Andũ aingĩ matirĩ ũnabii-inĩ ũrĩa guo. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Na Ngai ateithie ndikanarie njuge nĩ Ngai warĩtie ũndũ Ngai atarĩtie. Tondũ no akanjonora rũcinĩ rũmwe. Tondũ ũmũthĩ ũngĩingĩra kĩhunjio-inĩ na wage kuga Ngai anjarĩria, Ngai anyonia, anga kanitha ũcio ndũngĩihũra. Tondũ ũguo nĩguo andũ marenda kũigua. Ngai anyonia, Ngai anjarĩria, ndarota. Ũguo nĩguo andũ marenda kũigua. Atĩ nĩ kĩoneki nyonire, nĩ kĩroto ndotire. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kĩrĩndĩ kĩrenda kũigua. Tiga gũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Tiga gũikara ũrĩa andũ athĩ marenda. Ikara ũrĩa Ngai witũ arenda. Tondũ waikara ũkenia andũ, ũgũtuo nĩ Ngai ume kanua-inĩ gake. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũmũthĩ ona mũndũ ingĩta harĩa kĩgongona-inĩ age kũgeithania.
ndakae guthukia kiriko gya gakundi gake. Ndukae guthukia kariko gagaku tondu ureko ndukenie gakundi, ureko ndukenie andu. Ini muwe uthamaki wa Ngai witu nduri kuraihu. Hinya wa Ngai witu nduri kuraihu kuonekana. Na tondu Ngai turi andu, na ni tukuhitagiria tukiaria na tugiciria ona tukiumagara, tugitire no turubirire no tuohere mawihia na mawaganu maitu ni tondu witagwo Ngai. Ikaragai mukiheraga na mukiumburaga mehia manyu. Ikaragai mugithaithaga Ngai uria we, tondu Ngai ni Ngai. Ngai ni akenagio ni ngoro yothe inyihagia. Ngai ni akenagio ni ngoro yothe tatuaga cira. Ngai ni akoragwo ni akenagio ni ngoro yothe theru na meciria mothe matheru. Ngai ni akenagio ni maundu macio. Ni uri muthuri, muthuri tiwe mwisho. Ni uri mutumia, mutumia tiwe mwisho. Ni uri ciana, ciana ticio mwisho. We nduri mwana, we ibuku ria Ngai ria guthomwo. We nduri muthuri, we ibuku ria Ngai ria guthomwo. Bwana asifiwe sana. Ona ungikorwo wanameneka ni kwaga muthuri kana mwana, ona ungikorwo wanaririro ndukaneyaririre. We ibuku ria Ngai. Na andu aria ndirarikirie kumenya Ngai endaga gutua ibuku riake, ungitikira gutuika wa guthomwo ni andu, ndumakaga, nduiguaga wina thina, nduhingikaga ni uria andu maroiga. Bwana asifiwe sana. Atumia manehita, mundu akoiga kwenda ciana igiri, kwenda ciana ithatu, ni ndikwenda mwana. Ni thina wa mundu umutindikagiriria kwaria maundu mamwe. Uguo ri niguo Ngai akoi. Uguo ndarie nie ndigithirio wa ithira niguo Ngai anjui. Ndatwikire kiriga kuri andu aitu, ona we watwikire kiriga kuri andu anyu, watwikire kiriga kuri andu aria makui. Niki tondu we ibuku ria Ngai ria guthomeka na ria guthomwo ni andu aingi. Bwana asifiwe sana. We ibuku ria Ngai ria guthomwo, muno na mwari wa ithe witu. Na ndurona kindu kiega ta gutua ibuku ria Ngai. Ati andu aria Ngai atuaga mabuku make ma kurutana namo ni undu wa bata muno, tondu ni ugacirithia andu aingi, ni ugatwira andu aingi aria makuhana na aria matariĩ tawe, aria maregire kuumiriria magithi gwikirwo ciana cia mibira. Ni ukamacirithia, ni ukamacirithia. Aria mathire kwigira ciana na thi, na ni uwi kugia ciana na thi ni kuga atiriri ciana ithondeketwo ni ndagitari. Ni ukamacirithia. Bwana asifiwe sana. Aria magire gukiririria na makiaga gweterera ni magathoma nawe, na nikio retu ibuku ria Ngai ria guthomwo nario. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Hari uri ti ati Ngai ndahoi, irura tangika niki. Ndutigage kurira ukiraga Ngai undu uria gugwikira. Ndwambiririe gucenjia na wire Ngai ni thengio ni kundu ibuku riaku ria guthomwo nario.
atĩ nĩ ngatwĩra andũ arĩa mahana tani, nĩ ngatwĩrwo nĩ andũ arĩa mahana tani. Atũmwo Mwathani nĩ kũũmĩrĩria momĩrĩirie ngoro meciria nĩgetha marute andũ, nĩ gũkirĩrĩria makirĩrĩirie mũtĩ-inĩ wa muoyo, tondũ thamaki-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo hĩndĩ ĩyo warĩ wa kũũraga kiugo kĩa Ngai, warĩ wa kũũraga nginya mĩĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩguo wĩcokerete ihinda ta rĩrĩ. Aherode matiendaga kuona Johana handũ, matiendaga kũigua nĩ kũrabatithanio, na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga ũthamaki ũingĩrĩre kanitha. Na nĩ mũĩ kanitha ũthamaki waguo ũkoragwo wĩ tofauti, na nĩguo ũkoragwo wĩ na hinya mũno. No naguo kanitha ũkĩrigwo na ũkĩaga kwĩmenya, andũ makĩrigwo makĩaga gwĩtaũkwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũguo tariĩ wĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta rĩu ndamũheire example njega yanyu thaa ici, na nĩngũkũririkania. Ndamwĩrire ũyũ nĩguo kanitha wa Ngai, ũyũ nĩguo kanitha wa Ũtatũ Mũtheru, tondũ thĩinĩ wanyu, ta rĩu ndiũĩ njokira hau ehumbĩte nguo ĩhana atĩa. Ndiũĩ kana ekĩrĩte kitenge gĩtune kana ekĩrĩte nguo ĩrĩa yake ya kirimu ya mabiriri. Ndiũĩ Beatrice Wangui ekĩrĩte nguo ĩtariĩ atĩa. Ndiũĩ kana ekĩrĩte ga skirt suit karĩa gake kana ekĩrĩte o nguo ĩrĩa gĩkĩrĩte. Niĩ ndiũĩ Lucy ekĩrĩte nguo ĩrĩkũ, Sarah Wanja ndiũĩ ekĩrĩte nguo ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ kanitha ũrona no life, ingĩmũthura itĩ cia share na share nĩ kũringana na mĩhumbĩre yanyu. Tondũ nĩndĩrarora ngamenya nguo ĩno nĩ ya mirioni, nĩndĩrarora ngamenya nguo ĩno nĩ ya 100,000, ngarora yoyo ũngĩ ngamenya ĩno nĩ gũte ũyũ gũka kũgia kanitha na kũiya mĩhothi na sadaka. No ũyũ nĩ kanitha ũharagĩrĩrio na ũharĩrĩirio nĩ Ngai, kanitha wĩna hinya mũno ũtangĩhota gũtĩĩra mũndũ maũthĩ. Ndiũĩ ũrĩa mũhana, ndiũĩ kana mwĩhakanĩtie kana mũtiĩhakanĩtie, tondũ andũ a gũkũ thĩ maroraga ũthaka wa mũndũ. Ti andũ aingĩ maroraga ngoro cia andũ, ti andũ aingĩ mahotaga gũthuthuria meciria ma andũ. Bwana asifiwe sana. Menya we wĩ hau na ũndũ wa Ngai, wĩ hau na ũndũ wa hinya wa Ngai. Wĩ hau na ũndũ wa kĩhoto kĩa Ngai. Ona ingiuga nĩwe ciarĩrĩ kana nĩwe secretary, ndiũĩ ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ tũkĩambĩrĩria kanitha Njatha-inĩ, twahoyaga Ngai gũke narĩ baithikiri ĩmwe. Ngĩhoya Ngai, Mwathani woigire kawanja gaka mahati kapakwo ngari ona ĩmwe. Ngai akĩnjũria nĩ ngoro cia andũ ũrenda kana nĩ ngari ũrenda icihũre kĩwanja. Kũrĩa ngari ikoragwo cihũrĩte ndikoragwo kuo. Ngĩrigwo nĩ atĩa ndĩrerwo we na kanitha we wĩna ngari we nĩ ũyũ ũrĩa wĩ ngumo. Ngai angĩkanduta ũndũ ũcio, ona niĩ warĩ o ũhoro mũritũ harĩ niĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ
ndanatangĩka mũno. Nginya ũkageragia kũheana parking itũra rĩu rĩa Njatha-inĩ, tondũ nĩ kũirige, ngari irare na Sunday itinde cioywo twarĩkia kanitha, andũ mone kwĩna ngari kũu. Ngai angĩkangũra ũndũ-inĩ ũcio, reke ngwĩre nĩ process. Twĩre igũrũ mũno kĩroho, tondũ ndũratongorio nĩ mwana kĩroho. Nĩ ndoraga mũndũ ngamenya level ĩrĩa arĩ spiritually, ngeringithania na hĩndĩ ĩyo ngona ũguo hana rĩu thaa ici rĩ, nĩ mĩaka yakwa 30 mĩthiru, nĩ mĩaka yakwa 10 mĩthiru, nĩ mĩaka yakwa 15 mĩthiru. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone no ũkĩhota gũcontrol mũirĩtu waku kana mwanake waku, tondũ agĩũka na tũmaheni nĩ ũraririkana ũkĩhenania tũmaheni ta tũu rĩ, warĩ age ĩrĩkũ? Ariũ na arĩ ithe witũ, ũhonokio ũyũ witũ rekei ũmenywo nĩ andũ othe. Rekei ũkorwo nĩ wa Ngai ũrĩa we, na tũtige gwĩka ũndũ nĩgetha tũkenie andũ. Ndaimono ĩyo nĩ ndaimono nditũ, tondũ aingĩ makoragwo moĩ nĩ andũ maratungata, ti Ngai maratungata. Ũguo matungataga makenie andũ, matitungataga makenie Ngai. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire itũra-inĩ rĩa Kawangware, kanitha ũkĩihũra mũno. Ũkĩihũra, reke ngwĩre ũkĩihũra. Nĩguo maandĩko nĩ moigĩte mũthamaki nĩ akenagio nĩ ũingĩ wa andũ. Ngĩgĩa na ũhoro wa kũhoya, ndĩ kĩgongona-inĩ Ngai akĩnjĩra atĩrĩ, nona andũ aya othe, andũ aku nĩ 15. Tiga gũkena. Andũ arĩa mokĩte nĩ tondũ wa Ngai nĩ andũ anyinyi mũno. Na ngĩaria ngiuga, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nderwo members aitũ nĩ anyinyi mũno, na hĩndĩ nĩ andũ magana ta 3, na ũrerwo nĩ andũ 10 tu, mathiĩte mũno 15. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩnyiha mwĩtĩo ũrĩa ndarĩ ndĩyambararie naguo, no nginya ũngĩanyihirio nĩ Ngai. Ngĩũka Njatha-inĩ, nakuo mũthenya wa mũthenya gũkĩihũra, ngĩra Ngai nĩ thengio. Ngĩrwo gũkũ na gũtikĩkinyĩte andũ 3 arĩa thurĩte na ngamũra. Nginya ũkaiguaga to ũtanaigua wega, na tondũ nĩ njũĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũnjaragĩria, ngathikĩrĩria mũno na ngamaka mũno. Ngĩrwo nĩ wona aya othe nĩ ageni, nĩ kũhĩtũka marahĩtũka. No yũkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, no yũkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, no yũkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Na nĩma ũguo noguo gwaikarire, ũguo noguo gwaikarire. Ngai ndarĩ etĩkĩra kũhitha ndundu ya ũndũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũrathĩre ũtũũro witũ maũndũ manene. Na ũngĩenda gũthamaka na wende gũtuĩka mũnene, wĩnyihie, ũtungatĩre andũ aya Ngai nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Bwana asifiwe sana.
ndukanae kwĩira kana ũkararie meciria maku, ndukanae gũkararia thamiri yaku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Ũguo ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na meciria manyu matuĩke makinyanĩru kũna wĩra-inĩ wa Ngai. Kindĩria na weterere, tiga gũtaganĩria, tiga gũtaganĩria. Tiga gũtaganĩria, my brother, my sister. Ikarai kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtegũtaganĩria. Ndika nĩ ũrĩ wamenya harĩa ũkomaga nĩ special. Ndika nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa gĩtanda kĩu gĩaku. Ndika nĩ ũrĩ weciria ũhoro wakĩo. Hau rĩrĩa ũhurũkaga rĩ, gĩtanda kĩu ũkomaga rĩ, noho ũkomaga rĩrĩa woimagara waga kĩndũ. Gũtirĩ gĩtanda kĩa rĩrĩa wona mbeca na rĩrĩa waga mbeca. Hau ũkomaga rĩ, noho ũkomaga rĩrĩa woimagara wona mirioni. Ndũcenjagia gĩtanda. Na hau ũkomaga rĩ, noho ũkomaga ũkarĩrio nĩ Ngai. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ hau ũthiaga kũigĩrĩra rwaru, na Jesũ ndarĩ na ta hau, nĩho ũcemanagĩria na Ngai waku na njĩra ya iroto na cioneki. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa kũhoyagĩra nyũmba yaku ya toro. Nĩgũkwĩhokerwo araika gũkũrangĩra. Nĩũkwĩhokerwo mĩgambo mĩnene mũno matũ-inĩ maku ya gũgũtũma. No gĩtanda-inĩ gĩkĩ ithuĩ tũtũire na manuguniko. Tũtũire na irumi. Tũtũire na meciria mathũku. Tũtũire na maũndũ matarakenia Ngai na mataragocithia Ngai, o tũrĩ itanda-inĩ citũ. Na hau nĩho Ngai arabatarania mũno gĩtanda-inĩ gĩaku, nĩgetha agũcerere na njĩra ya iroto na cioneki. No nĩho ũthiaga kũrumanĩra na nĩ ũrenda warĩrio nĩ Ngai wĩ hau. Nĩho ũthiaga gũthugundĩra maũndũ moru na nĩ ũrenda ũcererwo nĩ hinya wa Ngai wĩ hau. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ marotaga matũhũhũ ma kũrara makiuga mbu. Na andũ arĩa marara makiuga mbu ũmenye nĩ andũ arĩa me ngoro nditũ. Mũndũ wothe wĩ ngoro nditũ arotaga matũhũhũ. Menyerera mũno, tondũ kĩgongona kĩu gĩaku gĩa gĩtanda, tondũ gĩtanda gĩaku nĩ kĩgongona, Ngai nĩ agũceragĩra hau. Na Ngai ndokaga ũkĩiguaga, okaga rĩrĩa wĩ toro mũnene. Nĩguo maandĩko moigaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩa gĩtanda kĩu ũthiaga ũkeigĩrĩra onokorwo nĩ ndagĩka 3 kana 4.
Na nĩ Ngai agĩkwarĩria toro wa ndagĩka 5 harĩ Ngai no akorwo kũhete ũhoro mũingĩ mũno. No ũkoragwo wĩ toro mũritũ na kwĩ rĩngĩ ũkuona kĩoneki ndũrĩ toro no nĩ warĩrio tondũ wahurũkia meciria. He hĩndĩ ĩmwe ndarĩirio nĩ Ngai ndĩ harĩa Ndaramĩa ngĩthiĩ kanitha Naikuru. Ngĩkinya hau ngĩigua gatoro karĩa ndĩ nako nĩ kangia mũno. Niĩ ndiĩbocagio ũndũ. Ngĩigua nĩ ngwamba kũingĩra hau Ndaramĩa, nyambe ndũgamie ngari ndagĩka nyinyi, nyambe ngome ndagĩka 15. Na nĩ menyaga harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Na ngĩkomia gĩtĩ hau. Ona ndioimire ngari. Ngĩkoma. Gũkomia gĩtĩ ũguo ngĩrĩkia gũkomia gĩtĩ. Ndanyitĩtwo nĩ toro ta mũndũ ũtaraire toro. Ndanyitirwo nĩ toro ta mũndũ wĩna thikũ ta 4 atakomete. Ngĩreherwo bara ĩyo ya Naikuru. Ngĩrona ona barabara ĩno ya Naikuru hena mũndũ ũragerera haha, netereirwo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Na nĩ ahunjia matũmanĩte maigana ũna. Na nĩ moĩ mathaa ma mũndũ ũcio. Na rĩu mũndũ ũcio nĩ mweterere. Na ngĩgurumũka ngĩra Ngai niĩ ndinanyita ũhoro ũyũ wa mũndũ ũyũ. Marakĩmũria kĩ? Kĩigua ndinaigania toro ngĩkoma rĩngĩ. Ngĩrona amenya mũndũ ũcio nĩ ũrĩa wĩ harĩa. Ngĩrora ngĩkora nĩ niĩ. Ngĩmũria kĩrĩ niĩ ũrĩa. Akĩnjĩra nĩwe wetereirwo barabara-inĩ ĩyo. Ĩno ngari ndĩgũkinya. Koma. Ndanĩ bara. Ngĩnyitwo nĩ toro. Ngĩkoma. Ngĩkoma ningĩ ndagĩka ciakwa hakuhĩ 50. Ngĩrwo rĩu ũkĩra. Nĩ manoga. Ngĩona maũndũ mothe mekĩkaga na gĩtũmi kĩa Ngai. Na reke ngwĩre nĩ ndahĩtũkire. Na ngĩcoka. Umĩte Kĩkũbĩ ũkĩambata. Irio mahiga. Mahiga moimũrũrũkire matoĩkaine makũrwo nĩkĩ. Ngĩcoka. Ndathiĩ ngĩhĩtũkaga ihiga ũguo. Ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno. Ngĩona Ngai nĩ akoragwo akĩmenya ũgwati ũrĩa wĩ mbere. Ngai nĩ akoragwo akĩmenya mũtino ũrĩa wĩ mbere. Ngai nĩ akoragwo akĩmenya ũgwati ũrĩa ũigĩirwo mbere. Ngai anagitĩra andũ na Ngai anagitĩra ona mĩtino ya barabara. Ngai anagitĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ ndĩrathagĩra gũtũũra muoyo. Nĩ ndĩrathagĩra kwaga kuohio barabara-inĩ. Nĩ ndathagĩra ngari ĩrĩa ndĩ nayo. Ngamĩra ngari ĩno we ndũkananjũrage na ndũkananjite thakame niĩ. Na ndũkanaite mũndũ ũngĩ thakame. Ona rĩrĩa wĩ gĩtanda-inĩ gĩaku, ndutaga igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho.
nĩ gũkĩra ndĩrokĩra Mwathani na ndathiĩ kũna mũmenyithagie. Na ndĩraigua rũgendo rũu rwĩna mbara, ndũĩrĩra mbara icio, hotanĩra. He hĩndĩ ĩmwe ndathekire ngiuma mbaru ndĩrĩ o nyingĩ. Ndĩ kanitha-inĩ o njatha-inĩ, hagĩũka mũndũ akĩnjĩta makona nĩ ta ngũmenyaga nĩ ngũgũkora, ngũkũgũrĩire lunch packed. Aiaiaiaiaia, ta makangai wakwa ndahithaga ndundu. Ũkareherwo kagũkũ kega na tũchips twega na kachumbari na kahũa, alafu hĩndĩ ĩyo wĩ mahoya-inĩ no ndũrĩkĩtie mahoya, ũguo timing nĩ yahĩtana. Na to tiwe gũka gũkwĩra ũhingũre rĩ, akĩnjĩra niĩ nĩ njiguithĩkire nĩ thamiri ĩno na nĩ thengiũ Ngai nĩ kũreka ngorere ndungata ĩno yaku. Haleluya. Akĩgĩra irio hau ngĩmwĩrorera, yarĩ packed lunch. Na hĩndĩ ndĩ mahoya-inĩ thikũ ya kerĩ, na Ngai nĩ anjĩrĩte nĩ ngũrĩkia thikũ icio 4, ciarĩ thikũ 4. Nawe nĩ woka hau na packed lunch atĩ nĩ warĩrio. Ta njĩra we ũngĩka atĩa mũndũ wa Ngai. Ndiatindire ngĩmwĩra ndĩ mahoya-inĩ, ndiatindire ngĩmũhe rũgano, ngĩmwĩra nĩ sawa, Ngai akũrathime. Na agĩcoka kanitha-inĩ, okire maita matatũ kũrora kana nĩ ndĩire, akĩnjũria ko tararĩa we. Ngĩmwĩra katongoria makĩrĩaga makĩonagwo we nawe, katarĩ ndeke andũ othe mathire maime kanitha hote kũrĩa nĩgetha ndĩe narua. Ona andũ mathira-rĩ, na ndarĩkia wĩra tiguo ngũkĩrĩa. Aya ĩĩ kweli, ona reke ona ningĩ inũke nĩgetha ũkĩhote kũrĩa. Reke ngwĩre ndĩmwĩre, mĩtego nĩ mĩingĩ. Na agĩthiĩ hĩndĩ ĩyo na ndiakĩrĩ na andũ aingĩ kanitha-inĩ. Igĩkinya thaa 10 akĩhũra thimũ, nĩ ũrĩire dadi, nĩ ũrĩire? Ngamwĩra tiga kũmaka, tiga kũigua wĩna thĩna. Ũhoro wa kwaga kũrĩa kana kwaga kũrĩa ndũgakũmakie, githĩ we nduĩkire ũrĩa. Ngai agũteithirie. Na oiga nĩ Ngai ũkwarĩirie, na Ngai areka ũrute mbeca ciaku ũhũthĩre 200 maigana ũna. Nake Ngai ũyũ wakwa aranjĩra wĩ kĩrĩma-inĩ, na ũkwambata kĩrĩma thikũ 4. Ta njĩra we ũngĩrũmĩrĩra Ngai ũrĩkũ, no icio nĩ Ngai igĩrĩ tofauti. Nĩ mũĩ tũtungataga Ngai tofauti. Ũyũ ararĩrio, ũyũ ararĩrio. Haiya. Mũthenya ũyũ ũngĩ akĩhũra rũcinĩ tene thinacara, hĩndĩ ĩyo tũtiakĩrĩ na mĩtambo. Na no ũrarĩire tũirio tũrĩa, oimĩte Lang'ata mũtumia ũcio. Ngĩmũria ũrĩ o kuo, dada ũrĩ o kuo? Oimĩte Lang'ata, ikaraga Lang'ata, opposite Wilson Airport. Nacokire gũka kũruta wĩra mũnene mũno kanitha-inĩ. Akiuga ngũithĩtie ahunjia aingĩ mũno nginya arĩa anene na irio cia nda. We ndũkũnema, nĩngũgeria rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nginya mbeca ciakwa irutĩte wĩra mũru mũno makanitha-inĩ.
na nuona nĩ Ngai wa mwarĩria nĩguo aroiga na niĩ nĩ Ngai ũnjĩrire ingĩra kĩrĩma ndũkarĩe na ndũkanyue ũhoe thikũ cigana nĩ ũndũ wa maũndũ maya na maya ũngĩ nake akarĩrio na kũu nĩ mũkwendwo mũmenye nĩ Ngai ũrĩkũ ũraria. Oigire atĩrĩrĩ andũ mangĩkia ndigae kũgweta mĩtambo-inĩ tondũ arĩria maũndũ ma andũ makuire ndungata ciarĩ cia Ngai aini kĩrĩkũ tarĩ we wamathũkagia tarĩ we wamarĩaga. Bwana asifiwe sana. Rũmĩrĩra Ngai ũrĩa we. Ngigeria kwĩra atungatĩri arĩa ndarĩ nao mahinda macio tigagai gwĩkĩrwo shopping nĩ mũtumia ũyũ mũkainũkia arĩ mũgũri Bluebird na mĩgate ĩrĩa mĩnene ya Nairobi o mũtungatĩri agekĩrĩrwo ciake ngĩmwa nĩ tuoranwo na inyuĩ na nĩma kũrika ivo ũyũ ti mũndũ wa kũrĩa irio ciake ũmwe akiuga nĩ ũiru akiuga hĩndĩ ĩyo ndĩtĩirio nginya maguta ma bishop mapasta ũiru Ngai tamaka ũiru wake wakanaga ũguo ũmwe akĩmwĩra ũcio ti ũiru ũcio nĩ ũtungata na nĩ ũrĩ ruo. Nĩ ũtungata na nĩ ũrĩ ruo. Niĩ nĩ ngũthikĩrĩria ndikuoya mĩgate ya mũtumia ũyũ ndikuoya macukari ma mũtumia ũyũ ndirakũhe ũira wa haha njatha-inĩ ndikuoya mĩtu akiuga ũrakiuga ndũkuoya na ta rĩu ararehire ira itarĩ ona teni na ndĩrahoya Ngai ahe irio cia kũrĩa na niĩ to nyuma nacio rĩ nĩkĩo Ngai aranjĩra ndĩhinge o ndũkagwe tu magerio-inĩ ma kũrĩa na kũnyua. Nyendo ingĩ tũthiaga ũngĩaga gũtongorio nĩ Ngai ndũngĩtoria ndũngĩtobora na hĩndĩ ĩyo angĩ nĩ gũikara maraikara thĩ metie ũkinyĩte ha taingĩra hau ĩtagwo super cafe kana ĩtagwo atĩa ũnjũkĩra na coffee tondũ nĩ pastor. Andũ a Ngai menyerai mũtikaninwo nĩ nda menyerai mũtikaninwo nĩ irio cia rwĩga rũmwe. Na reke ngwĩre Saitani acoraga tũmũndũ tũhana ma na agatwĩkĩra tũmaitho na tũmatũ na gekarakariũ gagacaro karakara na gegakenua gagacoro ũguo na tũtarũ haha twa Mr. Kamau. Bwana asifiwe sana. Ucio mwaro witho itugire nĩ Ngai wa mwarĩria na ndarora ngĩona atĩrĩrĩ na no akorwo arĩ Ngai tondũ wa mbere ndĩ mahoya-inĩ na ndĩ mũhũtu no Ngai agwathire rũgendo rũgũkorwo rũhana atĩa rũgũkorwo rwĩ rwa thikũ 4 na ndũkoime kanitha-inĩ. Nĩ njethagwo gũikara kũu ngerwo ndũkoime gũkũ ũikare gũkũ no tige mbũrũrũ no igua gĩthire. Bwana asifiwe sana. Na ũcoke ũnjĩre tũthiĩ tũkone mũgũnda Kamae na njĩrirwo ngindĩrie ta njĩrai ũkũrũmĩrĩra kĩ kana ũkũrũmĩrĩra ũ. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio agĩthiĩ atigire ũiga Ngai ũcio tungatagĩra mũtũrĩre. Ino imagine mũthuri mũgima ta niĩ ũndehere cabaci hau kanitha-inĩ atĩ nyambĩrie kũrĩa nawe niĩ na itinarugĩrwo kũu twarĩra mũthuri guo na akorwo ndũrĩ ũtwarĩre neighbor okorwo no cabaci ũrenda kũheana irio hiu ume nacio na kũu na mũgũ tũkaũndehere hau nĩ ndeheirwo nginya ndũma hiu na ngwacĩ ndingĩciria ona warehe ndirĩaga ũguo menyerere mũno ndũkanarehe ona rũciũ ona njĩthĩ no iheanagwo ngacitiga hau ti cia andũ othe njoyaga.
Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Ona maĩ no ũhe ma kũnyua njite. Haiya. Ũngĩaga gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, angĩkweherera ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ watera-inĩ, na ndũkanetue nĩ ũhũthagĩrwo nĩ Roho ategũkũhũthĩra, tondũ ũkũritũhia rũgendo na ũkũritũhĩrwo nĩ ũhoro mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twaragia na njaragia ũhoro wa Ngai wĩ muoyo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atumia aya aitũ a Ngai, Ngai nĩ amũhũthagĩra na gwaka kĩgongona. Ngai nĩ amũhũthagĩra na kũnyitĩrĩra wĩra wake. Ngai nĩ amũhũthagĩra na gũturia maru mũgathaithanĩra kĩgongona. Mũtigatigithĩrie. Mũtigatigithĩrie. Mũtigatigithĩrie kũrĩra na kĩgi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ na ũtugi wa Ngai irokorwo hamwe na inyuĩ. Na mũrogĩa na ũguũrio na ũũgĩ wa maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Na mamũkore o harĩa mũrĩ. Tarĩu ndĩciragia ũhoro watũmwo kũheana ũhoro wa ciringi 200 ma kũgũra irio. Na nĩ ũĩ matiarĩ kanyamũ, meraga mwathi wao, ũgĩtũnengera ciringi 200 tondũ nĩwe gũgĩtĩte crusade ti ithuĩ-rĩ. Ithuĩ crusade yuma yaku. Andũ aya mena maũndũ marona tofauti. No ũrĩa warĩ roho-inĩ akĩmwĩra ona mbeca icio no ikĩage, no haha hena kahĩĩ gegũtumĩtwo rĩgu nĩ nyina. Ũyũ araria ũhoro wa mbeca na no mũtũmwo wa Jesu Kristo. Ciringi 100 na harĩ ũngĩ nake ũraria ũhoro wa thamaki na mĩgate. Na mwathi wao aroiga atĩrĩrĩ, wona ndarekereria andũ aya mathiĩ-rĩ, no mathiĩ makĩgũaga. No maandĩko makoiga nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Jesu witũ nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Agĩikĩria arutwo kĩgeranio kĩu. Kũrĩ wathire mwena wa mbeca, kũrĩ wathire mwena andũ aya maregaga gũkua irio ta kahĩĩ gaka nĩkĩ? Githĩ korwo nĩ marakuĩte irio matingĩahũthĩria mwathi wakwa ũhoro? Githĩ matingĩahũthĩria mwathi wakwa rũgano? Rĩu kahĩĩ-rĩ, nako gekuire tũirio tũnini nĩkĩ? Ona korwo nĩ gegũkuĩte nyingĩ-rĩ, cingĩarĩo nũ? Na nũngĩaga kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo rore wone meciria macio ma andũ acio atatũ. Jesu Kristo nĩ enda kũmenya ũrĩa andũ aya mareciria. Ũcio gweta ũhoro wa mbeca, tondũ mbeca-inĩ ararora kĩrĩndĩ ũguo akaimagine gĩkĩ kĩrĩndĩ kĩngĩhotha mũndũ ciringi ngiri ingĩaka nyũmba ya ngoroba. Ingĩgĩa igweta. Na no mũtũmwo wa Mwathani. Na ndeheririe ũtũmwo-inĩ kana ũruti-inĩ.
Ũngĩ nake akoiga ĩhĩ harĩa hena boy child na arũme nĩmeyũmagĩrĩria. Ona nĩndĩkĩra kĩratũ-inĩ kĩa mũtwari wa riboti ĩyo ya mũgate na ciũngũyũ igĩrĩ. Nyonaga teciragia atĩrĩrĩ, Mwathani, kana thiĩ njĩre kana kau gakũhe narĩ gathamaki kamwe na gatothi kamwe, tondũ nĩũkĩhunjirie mũno. Thiĩ ngũhoere. Nĩ kũrĩ andũ metha ũtungata-inĩ. Niĩ no njikare tondũ niĩ ndigũkĩrutaga ndaimono. Niĩ no njikare tondũ ndikũrutanaga ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Ũguo hinya wakwa ti mumu mũingĩ ta waku. Thiĩ njarie na mwanake ũyũ hihi tũrore kana no akũhe narĩ gathamaki onokorwo kaigana ũguo na tũtothi twĩrĩ, ũrĩe ũcoke ũhurũke Mwathani. Mũheani wa rũgano rwa meciria ma mũgate na thamaki nĩndĩkĩra kĩratũ-inĩ gĩake ngarigwo eciragia atĩa hihi. Nĩkĩ gĩatũmire atware riboti na nĩarona tũirio tũu nĩ tũnini. Ũguo nĩarĩ ũtana. No ngacoka ngathiĩ an extra mile ngwĩra rĩngĩ mũndũ nĩendaga gũkĩra kĩria na ti kuongerera ũrongera kana kũrutaruta. Ũrĩ ũrutani-inĩ wa kũrikĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kana hihi endaga cituĩke o ciahunjia tu no itingĩaiganire tondũ ahunjia ti Jesũ Kristo na atũmwo. Na hĩndĩ ĩyo marĩ arutwo. Kũrĩ o ũrĩa mũndũ akuaga, kũrĩ o ũrĩa mũndũ athiaga, na nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ ũkĩiyũkia mũgambo wa Ngai. No ũgatiga kũhiũha kwaria. Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Nĩtũthomete rũgano rũritũ mũno rwa Jeremia, na ndiũĩ rũgũkinyĩtie hawe, kana ũrĩ o mbeca-inĩ, kana ũrĩ o mĩgate-inĩ na ciũngũyũ igĩrĩ. Niĩ ndiũĩ harĩa rũginyĩtie. Ingĩtua gũtarĩria no ndarĩrie maũndũ maingĩ mũno na rũtigũtigithĩria. Nĩkĩo ndoiga ndingĩmenya rũkũnginyia ha. Nĩũbatiĩ nĩ kũmenya rũgano rũrũ rĩ rũndwarithĩtie nginya ha. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mataririkanaga ũrĩa tũroiga. Ngai arokũhe roho wa kĩririkano, na Ngai arokũhe roho wa ũgĩ, ona memory njega ya kũnyitaga kiugo kĩa Ngai. Tondũ aingĩ matinyitaga, manyitaga hĩndĩ ĩyo maigua ũhoro haha ũkoimĩra mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũnyita na kũiga maũndũ maya ngoro-inĩ magũtongoragie mũthenya na ũtukũ. Tũtirathoma ũndũ wĩ nja ya kiugo kĩa Ngai, tũrathoma ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 44, kĩtambĩrĩria 15. Hĩndĩ ĩyo andũ othe arĩa mamenyete atĩ aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ ũbumba, ona atumia othe arĩa marũgamĩte hakuhĩ magĩcokeria Jeremia ũhoro marĩ kĩũngano kĩnene. Naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ othe arĩa matũũrĩte bũrũri ũcio wa Misiri o kũu Pathirosi magĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩwaigua nĩ twakinyĩra atumia arĩa ngũheaga ũhoro wao. Ha ũhoro ũcio ũtũhete ũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩũigua ona atĩa.
haha nĩ hatũmaga thekerere Jeremia tondũ mawirutanĩirie wĩ Jeremia. No atumia aya a kũu Pathirosi arĩ hakũrũrĩire maita maingĩ mũno makĩra Jeremia, magicokeria Jeremia. Tarĩu hangĩũka mũndũ oimĩte na kũu Muminanja ũrĩa ndĩmwĩraga oyaga mara, oke athome basi ĩno, egũka oige atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo andũ othe arĩa mamenyete atĩ aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ ũbumba, ona atumia othe arĩa marũgamĩte hakuhĩ magĩcokeria Jeremia ũhoro marĩ kĩũngano-inĩ kĩnene. Bwana asifiwe sana. Naguo ũguo nĩ ta kuga andũ othe arĩa matũrĩte bũrũri ũcio wa Misiri o kũu Pathirosi magĩkĩmwĩra atĩrĩ, ha ũhoro ũcio tũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩigua ona atĩa. Na haha nĩho tũrĩ kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Na nĩ ũgwati, nĩ atumia menyitaga mahĩndĩ. Ũhoro ũcio ũratwĩra tũtingĩigua, nĩ gũthama tũgũthama tarĩ munĩko kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo atĩ ha ũhoro ũcio ũtũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩũigua ona atĩa, ona tũtigagũthikĩrĩria rĩngĩ, ona tũtikaingĩra woro-inĩ yaku rĩngĩ. Ithuĩ ona tũgũthiĩ tũkĩrutaga ũmwe na arũme arĩa mahanaka, ona no tũkũgarũra meciria. Na ndona kĩndũ kĩruta mũndũrũme kũremwo nĩ gũtua matua, ũtuaga matua marĩa mũkagu atua. It is very bad. Mũndũrũme nĩ arĩ tofauti. Korwo haha twahoya rĩu rĩ, tiga ũira wa maũĩ nĩ gũthoma tũthomete tũgakinya haha rĩ, kũngĩtuĩka nĩ ndemano. Ona hangiuma mũndũ na njoke ahoe rĩ, oi onacio matiamakire menyitĩire Jeremia mahĩndĩ, makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtingĩigua ũhoro wa Ngai ũcio ũratũhe ũhoro wake. Na wĩigue hakĩgĩa kĩhunjio kĩgima, tondũ andũ matihotaga gũthoma na haha mbere na na haha kĩanda ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na nĩgetha ũkinye haha umĩte kũ. Neyo nĩyo mbara ĩrĩa ndũaga mũno. Ngwĩraga ũngĩona ngĩthoma raini igĩrĩ cia Biblia, nĩguo ũngĩmenya mũico ĩroiga atĩa na kĩambĩrĩria ĩroiga atĩa. Ũguo nĩ ũndũ ngoragwo thomete, ndikae gũikia kanitha ũyũ wa Ngai irima. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũhoro ũyũ ũheanĩtwo haha rĩ, ũheanĩtwo umĩte kũ. Tau tahingana gũkũ tuĩ ndũrĩ wathoma haha ĩ, na na haha kĩanda ĩ, ũkorere haha handũ marakararia Jeremia kĩng'ang'a-inĩ. Ona ũgũkĩoya mahiga ũkahũre pastor waku, ũgũkĩoya mahiga wambĩrĩrie gũikĩria bishop waku, ũgũkĩoya mahiga wambĩrĩrie gũikĩria arĩa marĩ igũrũ rĩaku. Tondũ angĩkorwo atumia aya na nĩ atumia na nĩ moigire tũtingĩigua rĩ, we wĩ mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo andũ othe arĩa mamenyete atĩ aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ ũbumba, ona atumia othe arĩa marũgamĩte hakuhĩ magĩcokeria Jeremia ũhoro marĩ kĩũngano kĩnene. Magĩcokeria Jeremia ũhoro marĩ kĩũngano kĩnene. Na ndũgathake na ũhoro ũyũ. Naguo ũguo nĩ ta kuga andũ othe arĩa matũrĩte bũrũri ũcio wa Misiri o kũu Pathirosi magĩkĩmwĩra atĩrĩ, ha ũhoro ũcio tũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩigua
ona atia nĩ tũtumia tũrũrũ tũtũ nĩ tũtumia tũru tũtangĩihũria nyama mũkuha tũrũrũ tũtingĩigua ũhoro ũcio ũratũhe tũtingĩigua rũgano rũu ũratũhe tũtingĩthikĩrĩria Pathirosi watũrĩte andũ akararia ndũkaingĩre itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Pathirosi ũtuĩke mũkararia wa maũndũ tondũ nĩ waigua tondũ nĩ werwo ndũkanyitanĩre na atumia aya matũrĩte bũrũri ũcio wa Misiri o kũu gacagi ka Pathirosi magĩtuĩka aya nĩo mena hinya mũno mena ũgĩ mũingĩ mũno mena ũmenyo mũingĩ mũno wa gũcokanĩria na ndungata ya Ngai Jeremia na agĩtuĩka nĩ egũcokanĩrio nake nĩo kĩũngano-inĩ nĩmekũmugĩrĩria kĩũngano-inĩ nĩ andũ kũingĩrio maingĩragio thĩinĩ wa itũũra rĩa Pathirosi na we ndwathĩrĩirio itũũra rĩu tua matua maku towe mũndũ mũgima ũmenye kana nĩ ũkũingĩrio itũũra rĩa Pathirosi itũũra rĩa kugĩrĩria wĩra wa Ngai itũũra rĩa kũmenereria andũ a Ngai itũũra rĩa kũhũra kĩgongona kĩa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ndigagwo mũno nĩ atĩ hathiaga ta rĩu niĩ rĩrĩa ndaremirwo nĩ kwa IPCA ngĩona ndingĩrũĩra kĩgongona-inĩ kĩene tondũ kĩambĩrĩirio no mũndũ ngĩra andũ a Ngai njohorai thiĩ ngatungate Ngai wa irĩma-inĩ na makĩnjohora tondũ nĩ ndaiguire kũu ti kuo gwakwa ndingĩrutĩra mbara kwa mũthuri ũngĩ andũ aingĩ marutagĩra mbara kwene ũndũ ũcio ũmakagia mũno na ndũgirĩtio nĩ mũndũ gũthiĩ gwaka kĩgongona gĩaku na hau no gĩtĩo ndũngĩ ndũngĩũrio wĩ muohore na gũtirĩ kanitha wagaga arũmĩrĩri no wenda gũthũkia kwene rĩrĩa ndonire nĩ njũkĩrĩirwo mũno kana mbara nĩ ritũhire mũno kwa IPCA nĩ kwĩhoya ndehoire njĩtĩkĩriai thiĩ ngatungate Ngai handũ hangĩ tondũ nĩ rũragĩrwo nĩ itũũra na nĩwe ũrendwo ume na mwao makĩnjĩta makĩnjĩra ndũngĩtobora ũtatũrĩte kanitha ngĩmera nĩ ngũtobora Bwana asifiwe sana atumia makĩingĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Pathirosi rĩa gũkararia uge wa Ngai rĩa gũkararia ũnene wa Ngai nũngĩkona mũndũ ũrũme ũrarũĩra nyũmba yene ũciaritĩte akarora na hamwe watuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki umagana na magũrũ ta Iburaimu ũthiĩ ũkamũrĩrwo kũndũ kũngĩ ũthiĩ ũgatũgĩrĩrio kũndũ kũngĩ wĩ mũtumia tiga kũingĩria itũũra rĩa Pathirosi rĩa kugĩrĩria wĩra wa Ngai rĩa kũnyũrũria wĩra wa Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gatũũra gaka gakiugĩrĩria Jeremia na wona maandĩko makiuga kĩũngano kĩnene yarĩ crusade nene no tũgĩũka tũcekehete na arĩa angĩ magĩũka marĩ atungu gũgĩũka hakuhĩ na gũgĩũka araihu gũgĩũka thũngũ na gũgĩũka mũndũ mũirũ moke tu makararie kĩgongona kĩa Ngai na tondũ roka gũgĩkararia kaĩ niĩ ndiagwethire nĩwe wanjathire ũbatiĩ kũrũmĩrĩra rules and regulation waremwo rĩ
thiĩ wake mũciĩ waku hau. Tau niĩ ndaremwo nĩ gũikara Membure rĩ, ndokire gũkũ gĩcagi ngĩeherera arũme maikare Membure, na thia makanjia gĩcagi kĩragũtwara atĩa? O wega mũhana atĩa gĩcagi? Tũrĩega, ndũgakĩrie ũhoro hau. Maĩ ma gĩcagi macamaga atĩa? Nĩ mega, tondũ itũũra nĩ rĩa kũritũhĩra. Tiga kũingĩra ũũru-inĩ wa Pathirosi tondũ ũkũninithia rũciaro rwaku. Kĩũngano-inĩ kĩnene kĩa Jeremia ũkĩenda gũconora wĩra wa Ngai, ũkĩenda gũthũkia wĩra wa Ngai, na tũtũũra tũtũ twarĩ Misiri twarĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atumia aya makiuga ha ũhoro ũcio tũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩũigua ona atĩa, kwani iko nini, tũtingĩũigua. Na tũranĩrĩra na thauti, tũtumia tũrũrũ twĩtagwo nĩ Timotheo tũmũndũ mũkatũ tũũru twa Pathirosi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũmũthĩ tũraria cia atumia, we ũmũthĩ tũrarunga cia atumia. Nĩ atũkũrunga cianyu ũmũthĩ na mũtikore kanitha. Amen. Tondũ nĩho tũkĩrĩ. No igwe taherwo athuri. Na nĩ kũmenyeka mamenyekire nĩ macinagĩra ngai ingĩ ũbumba. Na ngai ici cia mĩhianano, andũ arĩa macitungatagĩra metuaga honoki kũna. No ũũru ũrĩa ũrĩ Pathirosi nĩ kĩũngano kĩrĩa Jeremia arĩ nakĩo, nĩ kĩũngano kĩrĩa Jeremia atongoretie, nĩ kĩũngano kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ Jeremia. Makĩamũra na makĩmenyeka nĩ arũme ao. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakwĩra nĩ tũgũkorwo na program ĩgũkorwo ĩ nditũ mũno, na Ngai andeithie. Na niĩ ndiĩrathagĩra kũhũrwo na mahiga, nĩ ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete. Tondũ rĩu ndĩrĩrathagĩra maũndũ mega. To kwĩ maũndũ tũhithanĩtie. Kwĩ maũndũ tũhithanĩtie. Ngai nĩ atũteithie. Ithuothe twaya gũkorwo twĩ Pathirosi, nginya onaniĩ. Itũũra rĩa gũũkĩrĩra wĩra wa Ngai na ndiramenya. Itũũra rĩa gũũkĩrĩra ũtugi wa Ngai na ndiramenya. Pathirosi nĩ itũũra iritũ. Na he andũ ndamũthomeire ũhoro wa atumia arĩa marĩ igweta. He mũtumia ũmwe wahũrire thimũ akĩnjĩra tiga ngoragwo ngĩtwarana nawe, maũndũ mangĩ ingiuga ti maandĩko. Tondũ ciugo icio ndiũĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Atumia marĩ igweta na marĩ hinya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kwaga kwĩingĩrania na ũhoi wa mĩhianano, no tige kwĩingĩrania na andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Pathirosi. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtiga kwaria mũno itũũra-inĩ rĩa Pathirosi. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtiga gũthũkia kĩũngano kĩnene
kia Jeremia ni warning uraheo na ndithiaga matuko maingi ni ugutiga kumuko Ngai wa Isiraeli nire ndigikurutira wira munene no njuge ndagwitari ni ukaga ndakwira thiiri ni uthiaga uguo no njage kuruta wira munene no njuge atiri na mutumia ucio ri ni mwathiki mutumia ucio ni mwathiki mwana wa ithe witũ ũcio ri atumwo ri ni athiaga etwo ri ni etĩkaga ndakiraga ni kuri mundu ungiariria kurorete go ndarakwariria eitũra-inĩ rĩake rĩa Pathirosi ti kwenda he muthuri ndirathekereire muno akĩnjĩra atĩ ena mĩeri 5 atekwaririo nĩ mutumia wake ndamwaragĩria ndamuthekereire muno ni na ndinamwĩra pole. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu akuingira itura ria Pathirosi ekaga undu wothe ungikung'urikia. Muthuri akiingira itura ria Pathirosi ekaga undu wothe wa kunina wira wa Ngai. Nikiona athuri ingi makiuria tumia wa atiriri kou mwathie kanithari no kuo kwi Ngai ndugigira kanitha uyu wi haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ukaigua mutumia akiuria muthuri atiriri nyina wa ng'ania ukwenda atia ukuga atia na tondu itura-inĩ rĩa Pathirosi ria kung'aũrania uthamaki wa muciĩ wao agekwo maundu maria kwena magĩrĩire. Ni kuri atumia metũragia itura ria Pathirosi, ni kuri athuri metũragia itura ria Pathirosi, na ni gwati kuhoyagwo Ngai igĩrĩ muciĩ ũcio. No rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ kana ma hwaĩ-inĩ nĩ tũkũina hamwe tũrĩa Ngai mũnene. No harĩ ũmwe wanyu witũra ria Pathirosi, harĩ ũmwe wanyu ũracinĩra Ngai ng'eni ũbumba. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya andũ a maheni nĩ maiguagwo mũno, alafu andũ a maheni makorwo mabangĩte maheni mao. Haiya, andũ a maheni wewe. Na no wĩre mũndũ ng'ania nĩ mũhenania akwĩre were ũcio akoragwo pastor. No wĩre mũndũ ng'ania maũndũ macio araria ti mama akwe we ũcio nĩ mũhonoku ndangĩhenania. Kiria kanua no igua twiria kĩrĩra kuma harĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Aya nĩ atumia mathiaga moimĩte Jeremia thutha, mathiaga ciũngano-inĩ ciothe cia Jeremia, mathiaga mĩcemanio-inĩ yothe ya Jeremia, no makĩmwĩra ũhoro ũcio tũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova tũtingĩũigua ona atĩa. Kwanja na makehĩta kuga ona atĩa nĩ mwĩhĩtwa. Tũtingĩigua ũhoro ũcio ona atĩa, tũtingĩigua ũhoro ũcio, tũtingĩũigua ona atĩa. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũhingia tũkũhingia ũhoro wothe ũrĩa twarĩtie na tũnua twitũ wa atĩ tũcinagĩre mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ ũbumba
na tũmũrutagĩre indo iria irutagwo cia kũnyuo, o ta ũrĩa twekaga ithuĩ ene na maithe maitũ na athamaki aitũ na anene aitũ kũu matũũra-inĩ ma Juda, o njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na irio nyingĩ na twarĩ agacĩru na tũtionaga ũũru. Hĩndĩ ĩrĩa twatũũraga thĩ tũtiarĩ matu, agĩtũhingũra maitho agĩtuonia mbere. Bwana asifiwe sana. Taririkana Musa agĩtetio nĩ ciana cia Isiraeli. We watũrutire Misiri, nĩ tũbũri twathirĩte kuo, nĩ marenge mathirĩte kuo. Nĩguo andũ aya nao maroiga, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ athĩ-rĩ, twathĩnjagĩra ngai cia thĩ-rĩ, tũtiagaga kuona maũndũ mega, tũtiagaga kũgĩa na ũtugi wa hĩndĩ ĩyo. Nĩ tũrĩhingagĩria mũthamaki maũndũ marĩa twarĩtie na tũnua twitũ, na maũndũ marĩa twarĩtie nĩ atĩ tũcinagĩre mũthamaki ũyũ mũndũ wa nja, ngai ya mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ ũbumba, na tũmũrutagĩre indo citũ iria irutagwo cia kũnyuo. Ũyũ mũndũ mũka nĩwe tũkwambararia, nĩguo mamwĩrire nĩ maandĩko. Tũkwambararia mũndũ mũka ũyũ wa igũrũ, ũyũ wĩ igũrũ mũno. Na ũhoro wothe nĩ tũkũhingia ũrĩa tugĩte ithuĩ Jeremia. Nĩ tũkũhingia. Na indo ici ciothe irutagwo cia kũnyuo tũkũrutĩra mũndũ wa nja ũcio wa nakũu igũrũ. Ũguo nĩ kĩgongona kĩngĩ. Na maũndũ maya ũrona Jeremia tũgĩka, tũmekaga ithuĩ ene na maithe maitũ na athamaki aitũ marĩ raini-inĩ ĩno, ona anene aitũ arĩa marĩ kũu matũũra-inĩ mothe ma Juda, ona arĩa marĩ kũu njĩra-inĩ ciothe cia Jerusalemu. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ twagacĩrĩte, twarĩ na irio nyingĩ, twarĩ na ũũgĩ mũingĩ, twarĩ na ũtonga mũnene, twarĩ agacĩru mũno Jeremia. Rũgano rũrũ nĩ rũritũ rwa andũ mambĩtie gũcoka na thutha, kuga ona rĩrĩa itoĩ Ngai-rĩ, nĩ ndahotaga kũiya 1,000 ciana ikarĩa, nĩ ndahotaga gwĩka maũndũ ciana ciakwa ikahũna. Ariũ na aarĩ ithe witũ, twĩ chapter-inĩ ĩno, verse 15, 14, 15, 16, 17 na 18. Na ndĩrona kĩndũ ũgwati ta rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩũngano, hagoka mũndũ agakũria kĩũria, na rĩu we-rĩ, tũrahunjia atĩa? Na andũ aingĩ matirekagwo morie ciũria, andũ aingĩ nĩ makoragwo na ciũria. Na nĩ ndĩthondeka mũthenya wa ciũria rĩmwe njatha-inĩ, nyone ũrĩa ingĩũka. Na ndũkanoge kũria kĩũria kĩũrimũ atĩ Ngai oimire kũ. Kĩu kĩũrio nĩ mwana wa Natharĩ, nawe ũrie. Kutaramenya na kwĩhĩrĩ twakinya level, ni kwa nini Mungu hakuua Setani? Nĩtwaheo ibuku rĩu nĩ Sara wa nja, Timotheo wa 2:3. Tĩarĩtie ũhoro watuo tũmũndũ mũka tũu, nĩ tũtũtũru tũgũrũki. Na Kenya ngwĩraga ĩngenagia mũno,
kwihina tumundu tuguruki kimundu kiguruki kiri thiini wa Timotheo gicoka gikihona tutiamenyire kimundu gikihona ithe na keima Mathare tutierirwo tumundo mukatu ni turu tumundo mukatore Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ ũgũrũki wa igũrũ mũno ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Pathiros. Rĩrĩa ndungata ya Ngai ĩna kĩũngano kĩnene nĩguo yokĩrĩrwo. Nĩguo yambĩrĩria kuorotwo. Nĩguo yambĩrĩria kwĩrwo ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Ithuĩ tũrĩ Apolo, ithuĩ tũrĩ Paulo. Ithuĩ hamwe na maithe maitũ na maguka maitũ na macũcũ maitũ nĩ harĩ Ngai ya mũndũ wanja tũtungataga wa kũrĩa igũrũ. Nĩ harĩ Ngai ĩrĩa twambararagia. Nĩ harĩ Ngai ũrĩa tũgocaga. Na to ithuĩ ki Jeremia ona maithe maitũ rĩ mambararagia Ngai o ĩno itũ. Bwana asifiwe sana. Naona ta hang Joseph. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Handũ haha nĩ tũkwenda tũhecirie na njĩra ĩngĩ, ũguo no tũkwĩhe time nĩgetha tũrikarike thĩinĩ. Tondũ ngĩthoma raini ya 18 tathikĩrĩria ũigue nĩgetha wone nĩ tũrabatara rĩrĩ kũgĩa na gĩtarĩrio no kĩho. Ngwĩraga kĩho. Tũtirabatara gũthiĩ gwetha mabuku ma kĩririkano. Tũrabatara kwĩra Ngai nĩ tuoka. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 8 ya 18. No kuma hĩndĩ ĩrĩa twatigire gũcinĩra mũthamaki mũndũ wanja wa kũrĩa igũrũ ũbumba, ona tũgĩtiga kũmũitangĩra indo cia kũnyuo rĩ, tũtũire tũrĩirwo nĩ indo ciothe na tũkaninagwo na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome mũgendi wa 19 nĩgetha tũrĩkie, no nĩ tũgũcokera kuma verse 17 kana kuma 15, no ndenda ũikare rĩu ũgĩciragia ũhoro ũyũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twacinagĩra mũthamaki ũcio mũndũ wanja wa kũrĩa igũrũ ũbumba na tũkamũitangĩra indo iria irutagwo cia kũnyuo rĩ, kaĩ twakĩmũthondekagĩra tũmĩgate twĩna mũhianĩre wake na tũkamũitagĩra indo cia kũnyuo cia igongona, athuri aitũ matarĩ ho ũhoro-inĩ ũcio. Nĩkĩo ndakwa hena ũhoro kwenda gũtarĩrio, tondũ kaingĩ na kaingĩ athuri nĩ mekoraga hatĩka-inĩ. Athuri nĩ twĩkoraga hatĩka-inĩ. Nĩ maandĩko gwĩkora hatĩka-inĩ wĩ mũthuri. Haleluya. Na ĩnji itũ na atumia aitũ mendaga gũkorwo tũrĩ athuri ceremonial. Na nĩ ũgwati. Ũkona mũtumia areka maũndũ manene without your notice. Nĩ maandĩko. Aya nao mathiaga athuri ao matarĩ ho. No waigua mũthuri ũmĩrĩrie. Mũraithe itũ Jeremia omĩrĩirie na agĩtoria. Kambuni kahingũragwo nene mũthuri atoĩ. Ũkeragwo nĩ surprise, no kerwo na athuri mangĩigua rĩ mangĩmaka mũno kĩnegena. Monete mũtumia wikĩo.
ugakira we ni maandiko uhoro wa atumia acio kwenda kwĩikaria. Na nĩtũkũmenya ũhoro ũyũ makoragwo marutĩte kũ. Kaingĩ nĩgĩkoragwo arĩ kĩhumo. Bwana asifiwe sana. Ũkoimagara ũguo nama ũgĩcoka gwaku hwainĩ ũgakora gĩkabati kĩnene gĩthaka handũ haũrie kũrĩa kiumire ũkahũra rũhĩ atĩ nima ndĩrahikirie mũtumia mawĩkĩo ma ndagĩkwĩra nyina wa Ithira ndarĩ kĩo, nyina wa Nding'ũri ndarĩ kĩo. Kapeti kapeti ndĩrakũrire kũu nĩ ya manyoya ĩreka mũndũ massage. Twĩ haha thĩinĩ wa Jeremia athuri nĩtũgũkĩra. Ameni ameni ameni. Athuri mwathani arogocwo. Ameni. Bwana asifiwe sana. Ugekĩra macicio ũgakinyia haha. Ugakoraga maũndũ marekwo ũtekũmenya ũragia nĩkĩ. Nĩ tũmũndũ mũka tũtũ twa pathirosi tũtũ tũtaheaga athuri ao gĩtĩo, tũtũ tũtahingagia uge wa Ngai. Moi nĩo mũtwe na nĩo ngingo na nĩo ciande atumia aya. Na wewe gatinda gũkĩhũra rũhĩ. Atumia a tene na nĩnjũĩ mũciarĩtwo nĩ atumia acio. Atumia ngatha endagia irigũ na minji akaigĩra mũrũme mbeca hau na arĩoka gũcinyua na ikaraga Nairobi tangĩhutia mamu wanyu na ciringi. O mũthĩ me pathirosi nĩ wakora mũndũ ekĩrĩte kanyatha nake njũmbutu nake hakarangia kĩbanga kabati arehe atĩ ndĩramĩtirie UK ũguo na itherũ nĩ na ndĩrenda gũgũ surprise. Ti surprise nĩ gũkarario na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Bwana asifiwe sana. Joseph Gushu utaamka. O mũndũ akoragwo agĩthiĩ kibi yake na ũrĩa ũngĩ na ndĩrona andũ wĩruo ta mũtumia gĩkondo ũtoĩ na makona itambaya cia Theophilus haha mohete na nĩ ahonoku no nĩ moinire watho wa Ngai tene to matitĩaga athuri ao. Na nĩkĩo ngwĩraga nĩ ngocaga Ngai mũno tondũ ũndũ ũyũ tũraũthoma kĩhinyio tũkĩte kahora kahora. Rekei ndĩmwĩre athuri nĩ gũconoka maraconoka kũheana prayer request. Maũndũ marĩa monetio nĩ atumia ya pathirosi nĩ maũndũ manene. Mambire magĩkararia mũndũ wa Ngai Jeremia. Na haha kĩanda nĩ wakĩigua ndakwĩra rĩu ndagũthomere ũthiĩ ũgĩgĩciragia mũndũ wa Ngai umenye kana nĩ prayer request kana nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko ũhoro wa tũmũndũ mũka tũrĩa thĩinĩ wa 2 Timothy. Ũhoro nĩ wacokerwo nĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ugakarario ugakora nginya ciana nĩ icenjirio thukuru na ndũĩ na nĩ ciaku na nĩ ũrarĩhĩte kũrĩa akarĩha gũkũ ũkageragĩra ruo-inĩ na thĩna-inĩ. Tũkorwo tũgĩetha ũrĩa mbeca ciaku igũitangĩka.
no thio gakora ni manyitana na ariao na ariao makambia gwiteka moka ukona wehe ugikona maikarite thi wehererio maguru uguo uhituke we mwanaume jipange kwani uko nini kwani iko nini na etiga gukoma uramakio niki itajira ithino ya Ngai ni ati atari yoko eko na ni ati atari wono tituike ni undu mugeni uraigu umuthu atumia ingi matingiathika angi makoma maikarite uguo mambite githuri uguo metereirie maguthe moigembu mone gwa kurira moige ndaguthwo ndoima ni ndona uyu ni ekunjuraga na ni njira aretha ndume kahoro thie taguthitwo tutumie tutu twapathirosi ni tukwari uhoro watu rucio mugakinya tene mugokira tene Bwana asifiwe sana na Ngai atuhe uhoti tuhote kwaria uhoro wa atumia ya apathirosi na atumia mukiriririe ugai ameni akorwo ni mugukiririria ati ukoraga ngari irugamite na indo kerwo ni turathama uguo niguo atumia this time loud hallelujah hallelujah Bwana asifiwe sana no ni kuri tuthuri tungi tururu ungiona gatari gaikarikira fiu gatigo ikarirwo riu tono no karega riurama no ni kungangana na thurire keide mwire ni mukona Ngai mundu toretie rugendo na muka ugatofora ni ta Danieli na irima ria miruthi no uriroragwo ni Jehova gethire Jehova Ngai no agoikaretie Joseph Gusu Jehova Ngai no agoikaretie ni ruo ruri ogeragerio ni mukaguo Bwana asifiwe sana kwa jara ukorwo ni wakiri nawe ukorwo we wakiri iyo nyumba ni section B triple TJ wa Thoroiga akoni muhujia tani haleluya meda uko mari iguru niwe ne kigongona niwete we muthuri nduri mwete no igwa kababa we hujaitwa tuelewane hapa kababa we hauna mwito wa Mungu unasema nini hauna mwito wa Mungu wewe alafu wewe kababa hujaokoka kabisa lakini mimi nimeokoka ni pathirosi Eroiga haleluya Ngai witũ nĩ atũteithie ndukamakio nĩ mũndũ mũka mũpathirosi asikubabaishe haleluya Ngai witũ tuiguĩrĩra athuri rugendo rũrũ nĩ tũkwaria ũhoro wa atumia no nĩ tũgũcoka twarie na ũhoro wa athuri no ithuĩ athuri kaingĩ nĩ tũikĩtio mũhuko hanini sawa mwathani arogocwo atumia Bwana asifiwe sana Yesu nĩ mũrĩithi Bwana asifiwe sana tu baba mbarikiwe hakuhĩ wĩra ũrĩa ũkũrota nĩ mũtumia mũpathirosi wakoma rĩ urote atiriri uria Ngai anyendete we Ngai witũ amũrathime
Ngai witũ amũririkane. Twakanĩte njũa cia mĩĩrĩ itũ nĩ kũgiyo nĩ aka Apathirosi. Merire Jeremia, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũrici, tũikaraga hau twĩting'ũrĩtie wewe tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Aya nĩ aka Apathirosi. Mũgũthiĩ mũkĩinaga rĩu atumia ũmũthĩ, nĩ mwaigua? Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twacinagĩra mũthamaki ũcio mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ ũbumba, na tũkamũitangĩra indo iria irutagwo cia kũnyuo-rĩ, kaĩ twakĩmũthondekagĩra tũmĩgate twĩna mũhianĩre wake, na tũkamũitagĩra indo cia kũnyuo cia igongona. Athuri aitũ matarĩ ho ũhoro-inĩ ũcio. Mũrambararia Ngai ya mũndũ wa nja, athuri anyu matarĩ ho. Matiũĩ nĩkĩo ũrona mĩtino ĩmwe ĩkĩoneka, nĩkĩo ũrona maruo mamwe makĩoneka, ũkaigua ngari yoimagara hakuhĩ atumia 10 moima ciama cia kamweretho, moima kũina kamweretho ũiye kamweretho nĩ twakinya gũkũ kamweretho ũiye kamweretho kwa nyina wa nding'ũri. Gakainwo mũgĩcoka mũkaharagana kamweretho mũgathiĩ kugĩra ameni matu-inĩ. Nĩ tũkĩhingũrĩrwo kamweretho na gakoragwo gatumia theri kamweretho na makamba gĩthũri na tũtire tigĩra kamweretho ũiye tumĩte Pathirosi kamweretho ũiye kamweretho tũtirĩ na thuri aitũ kamweretho ũiye kamweretho tũtikuma Pathirosi kamweretho ũiye. Bye. Ngai amũrathime, tuonane mathaa ma Jambo Radio. God bless you. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake
akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ a tene
Jehova, honokia we Jehova, torea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ, makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, torea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ nginyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, torea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, torea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, torea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.